Thank you muno, asante sana mwena wa kigongona, family, our VIPs, atongoria aria matucereire na kanitha yothe. Mwathani agocwo. Joera iguoko uguo, joera guoko uguo, cokia na thutha tugeithanie high five. Ni tucemanagia nawe mutambo-ini wa Inooro FM kwambiriria thaa 10 o nginya thaa 1 njitagwo Karwimbo Mukurino ndi wa mutimia umwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Bwana asifiwe. Ni mukwariria Mukurino. Bwana asifiwe. Niĩ ndirenda kwamba kunina mudi wa ati turi mathiko-ini, twambe tuingire ina very simple and mudi wa ku relax. Sawa sawa, breathe in, breathe out, breathe in, breathe out. If you are happy and you know, clap your hands. If you are happy and you know, clap your hands. Thank you muno, asante sana. Niye wakwa ni muhuthu muno, na ndina ndagika 4 peke yake. Only 4 minutes and I will be through. Thank you. Igongona riri twanegererio ni kanitha ritari icerere. Uguo wona twecerithiria tutiuga kanitha ni kiri atia ni tucerithirie. Uguo ni ithuĩ tũgwĩcerithiria na tutikwenda uguo. Mbere kuri andu kwenda ku recognize thiine wa giikaro giki. Andu turaiguaga thiine wa mitandao no tutimoe no twende ku recognize. Hurirai nyina wa Wangura Ruhi wega, hurirai nyina wa Wangura Ruhi. Ni gutuika maitu ni ahothire ciringi 1000 na nyina wa Wangura ndangenyura. Muhurire Ruhi. No nyende turirikana Wanjiru, hurirai Wanjiru Ruhi wega, hurirai Wanjiru Ruhi wega, hurirai Mikaeli Ruhi wega. Mundu kwenda to recognize na ndikwenda tumuone haha, no ni njui ari guku, mundu wa ngumu na mitungi 18. Mundu wa ngumu aya matakoragwo TikTok matiwe, mundu wa ngumu ekiri atiriri Wanjiru ri Kai uhoro ucio thirire hau. Dina TikTokers mari guku aria makoretwo magi support Ndirangu muno, matongoretio ni supporter witu witagwo Mofam o haria hothe uri. Hurirai Mofam Ruhi wega, ukahambire Mofam andu makuone. Muiguaga Mofam no andu tutire twamuona. Mofam eguku ukaha Mofam nigetha njete TikTokers aria mari guku. Akorwo we TikToker na wina kuu thutha ukaga haha Mofam toka uge. Mofam ndaragia muno no kuga hello, karibu sana Mofam. Bwana asifiwe. Bwana wa kigongona wa bishop atungatiri na aitungati atongoretio ni mutongoria itu gwitwo Methu na andu aria mokite inyuothe muriega. Mwamukire apology ya Bishop Ben ne umoke wa JCM no ni anjirire njoke ndimo present na Ngai wa muoyo amurathime. Thank you muno. Hurirai Mofam Ruhi wega. Mofam ni arugamaga na ithuĩ muno na Ngai akurathime Mofam. Ni turi na andu angi makoretwo makirugama na TikTokers. Haha ndiwe mukurugama na protocol iriku. No ayothe ni mumonaga. The only problem matie humbaga ũũ. Wone gweta ritwa mugakimuhurira Ruhi wega. Sawa. Riu hatukwambiriria na haya twambiririe na uyu kuja hapa mutimuonaga hana uyu no niwe uyu muhurire Ruhi wega. Karibu sana odagi second 30. Okay, muriega ringi. Ni njitagwo Wanjikũ wa Kairũ nyenda-ini kana Sikuna na ndigucokeria Dickson ngatho ni kurehe cucu nyenda-ini to ni aratukite wa kumiriria cucu witu na cucu witu ni araiguire uru muno, aranjira cucu wanyu arari murata wake muno na ni wa independent Karinga etagwo Josephine Wanja almost 100. Wapi makofi mazuri wa Kairũ wa Ndeia. Uyu niwe mwari uria witagwo Wanjikũ wa Kairũ. Karibu sana. Next. Mwathani agocwo. Amen. Hamari twajitagwo Maina P kule nenda-ini na thiini wa content creation ngoragwo ndi boyfriend ya Wanjikũ. Sawa. Na muhikanie riu muikarire muno kamukimenane ate mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo ringi mwena wa kigongona mwathani arogocwo. Mwena uyu ungi mwathani ati unanyita marebo. Mwathani arogocwo mwena uyu. Ngai kai murebo ku mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo.
he marĩtwa makwa njĩtagwo Wanjoĩ, kana tũkũhutia gĩcigo kĩtũ tũkahutie nĩkũrarĩrĩra ndarĩrĩire wakiarie karayo thamaki wanjaico gatũkoma kwa mothe mathĩna kamaririkana rĩngĩ. Ũcio nĩwe wĩtagwo Wanjoĩ kana Waceke kana mũturi wa kĩama. Thank you muno Dixon, thank you very much, we appreciate you so much. Coco nĩ njũĩ maitũ angĩũkĩra haha one andũ arĩa mokire nĩ akwĩrĩte ũtwĩre by the way na nĩ ũrakinyirie ndũmĩrĩri, angĩũkĩra ambe agwĩte karĩtwa kau acoke akũrie mũkire gũkũ nĩ ũndũ wakwa ma, acoke agacokere rĩngĩ na ndũraconokaga. Thank you very much, we appreciate you so much. Ngai wa muoyo arokũhe hinya, tũrarĩ o haha onaniĩ no nĩ mĩeri-inĩ mĩthiangu. God bless you so much. Nĩ tũgũkwĩra tũgũkũhenia nĩ tũrĩũkaga no hiyo ni story ya jamba no Ngai wa muoyo nĩ arĩũkaga gũkũrora. Our Senator Methu nĩ ũngĩũka haha onake kweko mitia Gĩkũyũ ene tigane Ngai wa kwĩgũithĩria na ũngĩrĩ haha tegere griko misi nĩ ndainũka andũ a Ngai nĩ waheo kĩndũ Wanjoĩ tigori mũ ĩtinda kwe platform twĩtie kĩndũ agĩkorwo maitwara mathiria karakara rĩ no niĩ Wallahi Wanjoĩ rũhĩ wega. Thank you mũno nĩ ũndũ wa gũtũ-support. Thank you very much. Awa mheshimiwa kanini kega nĩ ndĩwaingĩra kũrĩa tondũ nĩ njũĩ nĩ wahota gũthiĩ ũguo wĩingĩre ũrore content creators mũno nĩ marariganĩra mũno. Rũgama na jeci ithuĩ nĩ wĩra tweyetheire andũ a Ngai, tũtiko wĩra ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũrutaga. Koguo wathiĩ kũrĩa ũtwarĩrĩria subscribe, like, share, kĩu nĩkĩo tũrĩaga. And God bless you so much. Amen. Ũrĩrai Wanjoĩ rũhĩ rwega ehumbaga nguo ndaihu. Karibu sana. Mwathani agocwo. Amen. Atumia njĩkĩrai Mwathani agocwo. Amen. Mwena wa kĩgongona atongoria aitũ Senator Methu wa mheshimiwa kanini kega Ndirango witũ, asanti sana. Ndirango he hĩndĩ ndĩrehingĩire nyũmba ndĩrarĩra nĩ kũririkana ona niĩ cũcũ itũ tondũ ndĩretwo nĩ cũcũ no we nĩ wĩkĩte ũndũ hĩndĩ ĩyo ndingĩekire no tondũ we nĩ ũrarehire cũcũ wanyu na tũramũmenya ithuothe ona ndĩ sure aingĩ arĩa me gũkũ mamenyeire cũcũ nenda-inĩ. Koguo tũgũkwĩra thank you mũno na ũkorwo wĩ kĩonereria kĩa mũndũ wothe wĩ haha atĩ we wĩ na cũcũ wanyu ũmũrore o ta Ndirango, tondũ Ndirango cũcũ ũyũ arathire nĩ maitũ nĩ arathire no aratigire akũrathima. Ndĩrona metha ĩrĩa ũrĩ niĩ ngũkwĩra reke ngũrathime ona niĩ tiguo reke ngũrathime ona niĩ ũrothiĩ kũrĩa wendaga wĩgwatĩre kĩrĩa wendaga no kinye harĩa we wĩriragĩria. Njĩtagwo Pastor Kĩnoru na itekũhunjia ngoragwo ndagĩtarĩ wa atumia nĩ niĩ ndĩmateithagĩrĩria kũgĩa twana. Thank you sana. Kanitha atongoria aitũ na andũ a Mũiga mũrĩega rĩngĩ ha marĩtwa niĩ njĩtagwo Maina wa Chipo kũrĩa nenda-inĩ niĩ ndihũraga comedy niĩ nĩ ũteti njĩkaga. Koguo tũkĩte ya kũmĩrĩria Ndirango nĩ mũrata witũ tũmenyanĩire kũu ũteti-inĩ agacoka agatũrehera maitũ agatuĩka witũ itũrĩ othe. Koguo Ndirango twakũhoya wĩyũmĩrĩrie na tũrĩ gũkũ nawe na Ngai amũrathime. Amen. Next mũhũrĩre irũhĩ rwega. Mwathani agocwo amarĩtwo nani njĩtagwo Frankie Mesh kana ndũme ĩno. Ndirango nĩ mũrata wakwa na Ndirango wĩyũmĩrĩrie mũno. Maũndũ maya ũragera nĩ ma kawaida no inyuĩ mũrĩ arathime mũno nĩ kuona cũcũ nĩ ahũrĩte mĩaka igana rĩ kĩndũ. So kĩrĩko kĩu gĩa cũcũ ciana 15 no nginya ũkĩgĩe na mheshimiwa Methu tondũ nĩ nĩ mũkuoya thirikari mũgathondeka mũthenya ũmwe wa rũtũndũ edition tondũ wa cũcũ. Waigua Methu. Thank you very much. Ũyũ etagwo Kũira wa ngemi ciumaga na mũciĩ
muthuri uria wanyitire gitungati kuria bururi-ini wa America na niwe wa introduce gitungati thiini wa TikTok. Muthenya uria wa mbere ria twaikagira TikTok, His Excellency the People's Deputy President ona ndoi uria TikTok ingagirwo. Ngakihoya Ngai ati arotuka kunyitirira Ndirago na nyumba yake, na nie ndigitungati namba 254. Anake aya othe nini mentete. Ngai wa muoyo atunyitirire na atuteithie, na andu aria mari kuria iria-ini mathira gitungati namba 254 niwe MCA wa iria-ini nigetha anyitirire andu a social media na TikTokers. Asante, mpigieni makofi mazuri. Yes, Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Ngai kamwe kiboe kaka mukirio sawa. Mwe sawa? Aikorwo na guko gwaku kwa left, oya guo. We maitu ni wega, oya kwa right na nigutamburite. Asante sana. Ucio nake etagwo Mwene Tiri, nie gwitu ni uthaya, a content creator. Wambe ni kwamba kuga Dickson ni ndikire sawa. Na wambe ndikire na ugima mwega, tondu nikibatithie ndigitwo afasia. Mwamure na kanitha na I can prophetize prophetic. Na juge ona Aisha na icio rakirirwo urori dimirwo. I rebuke the spirit ya ndoro marakiana nawe, roho waku othe mwathani akurore na aria mararaga makirinjaga. Asante sana Rai. Sasa riu ngakiuga ati ndikire na oru na ngiuge ni nie Mwene Tiri, taito ni nyu mwena cio. Ngiuge asante sana waheshimiwa aitu hari uguo. Domi ni gubanga na nje ni ugibanga haririe kendo mi ambia bange na Domi ni banga. Wewe. Yes. O mundu wake. Batika ni dikega ndeka uyu ni mundu ni wako. Gotwika ndirere. Yes. Kwa fikiria kama mundu wake. Kanini kega ndoko uyu ni mundu wewe wako. Yes, ni kuyumiriria. Gakiuga atiriri. Arebo. Watu wagotigira muheshimiwa wa Ngũkũ wira tucui. Ni yana tucui. Wewe no gima mwega asanti. Kwa Ngũkũ we haririe ndiroka. Asante sana niguo na gutaki niguo ni Mwene Tiri na Kihingo. Asante sana. Asante sana tukimalizia. Thank you muno. Wa Ngũkũ ni ngũkũgana ndukama. Ayo thayo andu. Thayo ruriri. Nie ngirugamirire gucokia rwi mukaro. Tukoragwo kuria TikTok ni anake macokagia mitugo na unduire uria maitu araragia kuria TikTok. Hamaritwa nie ngigitagwo Mwangi wa Kahiga. Kahiga ni wa Cege, Cege ni wa Gitahi. Nie ngiri mungari wa Mbare ya Ruthi. Gwitu kwega ni Tutho Murang'a. Na ni ngwenda njokerie itungati ciothe ciekinya guku iria cikuria thutha. Ngatho nyingi itungati murugamirire na murumie unduire wa Gikuyu. Na Ndirago ni ndirakonaga kuria TikTok na maitu muno. Na ngakira muno nie nake ni tukunyaga mbaki muno. Ni thayo. Ola ni urarugama. Thank you muno andu a TikTok atigai. Kaingĩ andũ arĩa maragia ũguo tũtimetagia kĩndũ. Na niĩ tondũ nĩ twamũgana no wanjoe no umana Kanini Kega nĩ ũmũborete. Kanini Kega nĩ mũrĩkanĩtie. Acha tigama Kanini Kega. Rekeni ng'athe wa Ngũkũ ndahota kũruta kĩndũ thĩinĩ wa Nyeri. Ithuothe tue moko na igũrũ tuge no wa Ngũkũ. No wa Ngũkũ. Joe wa Ngũkũ ndaikaire. Ona gacui. Thank you muno, asante sana aheshimiwa aitu aria matairaga ngoro hindi ria tukujoku na